Thengiũ na ngatho nyingĩ, nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ mwena wa Gĩcũa-inĩ, kaunti ĩno ya Mombatha, na kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩrĩra na mawoni ma mũingĩ, tũkĩigue marakiuga atĩa igũrũ rĩgiĩ itua rĩa igoti mũthenya wa ira, kũrĩa rĩragĩthire na mbere na gũkĩnyitĩrĩra kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, nĩwe Rigathĩ wa Gachagua. Tũkĩigue o maraiga atĩa, kana hihi itua rĩrĩ nĩ marona kaĩ rĩrakĩrĩ itua rĩa ũma na kĩhoto, na magĩtwĩre itũmi ciao nĩ irĩkũ. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo James wa Njohi Kĩrĩra, na igoti ira nĩ rĩratuire ũhoro wa Gachagua, na tũrirona igoti rĩu rĩetĩkĩra rĩahua rĩetĩkĩra ũhoro ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ kũhe Gachagua 50 million iyo tiyo verdict ĩrĩa ĩragĩrĩire, tondũ arutirwo atarĩ na kĩhoto, kĩhoto gĩake nĩ kĩraimithirwo. Rĩu kahinda-inĩ gaka Gachagua kĩrĩa abataire eke nĩ eke appeal to the High Court na to the Court of Appeal, nigetha akorwo akiona ũma wake. Marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Njũgũna, na kũringana na woni wakwa kũrũmĩrĩra ũhoro ũcio wa cira wa His Excellency Gachagua, nĩ ndĩronire ta hatarĩ harĩ ũndũ tanathiĩ wega, tondũ ndarakĩrĩmaga arĩhwo 50 million. Kũrendagwo tũmenye kana cira wake kana kũhagũrwo gwake nĩ kwarĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu nĩ maragĩtarĩria, na ndĩrona ona ngorwo ndinona mũno, ndonire maratarangĩrie, marauga atĩ arahagũrirwo na njĩra ĩtarĩ ĩtagĩrĩire, njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no rĩu magacoka o enyewe nĩ ndĩronire makĩhĩgĩca makiuga tũmaũndũ tũmwe tũtagĩrĩire nĩ kũrũmĩrĩrwo, kuonania nĩ kũrĩ maũndũ matigarire. Mimi naitwa Steven Kaingu, mimi ni mkaaji wa Mombasa. Ile kesi ya jana vile ilikuwa inaendelea, tulikuwa tunaifuatilizia, na nataka niseme ya kwamba rais mwenyewe, nafikiri alipokuwa kule Ol Kalou, alisema huyu mtu hawezi kuwa chochote hapa Kenya. Kwa hivyo ni kitu alikuwa anajua. Kwa hivyo sisi tumefurahi, sisi wananchi, kwanza sisi watu wa Mombasa tumefurahi yule jamaa, ile kesi, ule jamaa asisimame. Kwa sababu gani? Angesimama angeleta confusion, eh? Confusion ni hivi, watu wengi wangesimama na ule jamaa saa hii ndio threat kwa William. Kwa hivyo yule jamaa angesimama kidogo, kungekuwa na ile mvutano ya baina ya Wakikuyu na kabila nyingine. So saa hii tunaenda na Kalonzo Musyoka. Kwa marĩtwa njĩtagwo Irimũ, ndĩ mũikari wa Mombatha. Cira ũcio wa gĩtungati witũ Gachagua ira ndũnatwarithio wega, matinatwarithio ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩ magĩrĩire maragĩrĩire matwarithie cira ũcio ũrĩa wagĩrĩire. Angĩkorwo nĩ ũguo, rĩu no agĩrĩire gũthiĩ magoti maya mangĩ nĩguo ethe kĩhoto gĩake kũu kũngĩ. Thengio, ngwĩciria nĩ wakĩiguĩra uge wao na mawoni mao igũrũ rĩgiĩ itua rĩa mũthenya wa ira, kũrĩa marakiuga nĩma matirona kaĩ kũrakĩrĩ na kĩhoto, na makiuga atĩ nĩ wega Rigathĩ wa Gachagua akorwo agĩthiĩ igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko, nĩgetha akĩonekana hihi nĩ egũkĩona kĩhoto. Thengio, ndirĩ na mangĩ, gũcokia mwaro na kũrĩa studio handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Gĩcũa-inĩ, kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Madi.